cia gututongoria na nicio ici. Nie ne nie muthabibu ni inyue honge uria uikaire thiini wakwa na nie ngaikara thiini wake. Ucio ni aciaraga maciaro maingi amure mutari hamwe na nie mutire undu mungihota gwika. Mwathani arathime ciugo citu cia gututongoria. Praise and worship team. Bwana asifiwe. Ihinda ringi riega ria kumuthathaia Ngai, kumwira ni ahotaga, kumwira ni agiriire, itondu gukorwo ho gwaku muthenya wa umuthi ti undu wa kawaida. Nigwenda kwambĩrĩria nawe, nigwenda kwambĩrĩria nawe, nigwenda kwambĩrĩria nawe, ngoro yakwa ĩkene, ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke. Nawe
wetu. Hakuna Mungu aliye kama wewe Jehova. Hakuna Mungu aliye kama wewe Jehova. Utiriogiwe hina mwingita wako Jehova. Nitugwetereire na njira ya magegania. Nitugwetereire na njira nene. Nitalone utuwe ni wafataga. Hakuna Mungu kama wewe. moko maito Jehova Mwathani ne tondu tutari nawe gutiri undu mwono mwe tungihota Jehova Ngai ne twagutia mothamaki Jehova Ngai wa ngai iria ingi Jehova we mului baba wa kuhotana Mwathani ne twaneneia ritwa riaku rucini ruru wega Jehova ne twauga gutiri ungi tawe Ngai ne twakwambararia twakunenehia Ngai twauga Mwathani urothamaka uroneneha Ngai uromenyekana ne ndurire ciothe ne tondu we Ngai witu na ni utwikite wa gutuhotanira Ngai ni uturoireire Mwathani Jehova ni utuonekanire Ngai ni wonanitie ati tutitharu we Ngai witu Jehova nikio twagucokeria ngatho na twakwambararia Mwathani twauga gutiri ungi tawe Jehova Mwathani ona twaga gugwathikira na twagutirika mahinda maingi Ngai tha ciaku Mwathani ni itoiganite Ngai na nikio twaneneia na twagutugeria Mwathani twauga wewe Ngai wewe muthamaki Jehova ritwa riaku rironeneha na rirotugira Ngai rucini mwega Mwathani ni twoka nyumba yaku Jehova Ngai awa muthingu Mwathani ni tondu ni twendete tukwenda kuraithio niwe Jehova Ngai twahoya kiambiriria kiega kia service ino ya keri Jehova Ngai gitagate kiega Mwathani Jehova na kirigiririo kiega Ngai ni tondu Mwathani no tiga gutwarana gwaku gutwarania na ithwe Jehova otoria Musa kuhoire Jehova tutingihota gwitiriria Jehova Ngai ni twagutia na twakunenehia Mwathani twakwambararia Jehova ni undu wa wega waku Ngai ni twacokia ngatho Mwathani rucini rwega Mwathani ni undu wa ũgima wa mwĩrĩ ũhete ũmwe witũ Jehova na tukagia na kanya ga gũka nyũmba yaku gũgũcokeria ngatho Ngai na twaririkana Jehova ndungata ciaku Mwathani iria igandĩte Mwathani irĩ mathibitarĩ na ingĩ irĩ mĩciĩ Mwathani awa mũthingu nĩ tũĩ niwe Jehova ũrĩa rava Jehova we niwe ũhonanagia Mwathani na nĩ ũndũ wa mĩtũnda yaku Ngai awa mũthingu Mwathani tũtuĩkĩte a kũhonio Ngai twatũmohonio thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao Jehova Mwathani ona arĩa mahenjekete ngoro Mwathani na makaga kĩĩrĩgĩrĩro Jehova nĩ tondũ we niwe kĩĩrĩgĩrĩro nĩ twagũtũma kuo Jehova Ngai nĩ twagũtĩa na twakwambararia Mwathani Ngai nĩ twaririkana bũrũri witũ Jehova na njĩra ya mwanya Ngai tũrakwambararia na tũgagũtũgĩria Mwathani nĩ ũndũ wa thayũ Mwathani ũrĩa ũkoretwo bũrũri-inĩ witũ Jehova tũtingĩoya ũndũ ũcio tondũ wa kawaida Jehova nĩ tũramenya nĩ tha ciaku no ũtugi waku Jehova nĩ wega Mwathani Baba nĩ tondũ ona kũrĩa gũkoretwo kũrĩ na
Katola storing guy Jehovah mwathani ni okuheana thayo Jehovah ni okurestore peace mwathani gotare na thayo Jehovah nwega mwathani todo ndi okirereirie Jehovah ni twaririkana mwathani bururi uyu witu mwathani ona twagucokeria ngatho ni undu wa utongoria Jehovah mwathani twaririkana Jehovah our president the deputy president na all the aria mararuta wira nao Jehovah Ngai turagotea mwathani ni todo Ngai ni okumato Goria mwathani twakumahoera uge toria waheire Suleimani mwathani nigetha mahote gutongoria bururi ona njira yaku mwathani etongoretio mwathani niwe Jehova Ngai ona matua maria mothe maretuaga iguru ria bururi witu na maria marenda gwika Jehova awa muthingu ni twahoya mangitongorio niwe mwathani reke roho waku mwathani uthie mbere yao mwathani umatongorie mwathani ona ithuĩ tũgĩtongorio Jehova mwathani twahoya atĩ nĩ ũngĩtũhe roho wa gwathĩka Jehova ona gũtuĩka wa kũmanyitĩrĩra Jehova Ngai awa mũthingu nĩ tũraririkana bũrũri witũ mwathani nĩ ihinda inene mwathani gũkoretwo na ng'aragu tũkaigua counties mĩrongo mĩingĩ mwathani marĩ na ng'aragu Ngai ona gũkũ gwitũ Jehova nyerere Ngai mwathani na awa mũthingu baba Ngai mwathani twahoya mwathani ati ni ungetuika wa gutuhe irio mwathani Jehova ona aria mari mwathani ni ungimahe ngoro ya utana ona uma andu nigetha andu acio othe mari na ng'aragu Jehova ungimakinyeria wega waku Ngai ni wega mwathani ni twenyihia rucine ruru wega Jehova ona kimera kiria kiri mbere itu kia mahanda Jehova Ngai awa muthingu mwathani ni twetereire mbura na ni twiyumanaga na kuru we Ngai Netoto tigetiria mwathani utatoiguira tha mwathani twahoya Ngai wa Israeli atani ungeturirikana mwathani ta bururi wa Kenya mwathani Jehova nigetha mwathani ungetuhe mbura ya kimera mwathani aremi ni meharĩrĩire na ni metereire mwathani baba receive mbura kuma na kuri we Jehova nigetha mwathani matuĩke a kuhanda na kũgĩa na irio Jehova mwathani twahoya Ngai na we mũtũra muoyo we utoiguagira tha Jehova mwathani ni ungetutirira uthio waku mwathani iguru ria mbura Jehova mwathani ona utuike wa gutuhe kimera mwathani gikurehe uguni thiini wa miturire itu Ngai ni turagutia tugakwambararia Jehova tugakunenehia mwathani ona ni undu wa kanitha Jehova mwathani thi yothe mwathani ona twaririkana mwathani kanitha witu appreciate mwathani ona kuma general assembly from moderator witu Jehova goka presbytery mwathani ona parishes mwathani Ngai wa Israeli twaririkana tungatĩri othe Jehova Ngai na twaririkana na njĩra ya mwanya mũtungatĩri witu Reverend Shege mwathani Ngai mũthingu agĩtũrĩithia ta parish ĩno ya Karatina mwathani twahoya gũtongorio nĩwe mwathani Ngai wa Israeli twekwa kumweroheria hinya na kumuhe kiugo giaku Jehova mwathani nigetha tweke wa kureithio umwe witu Jehova ni twagotea na twakunenehia mwathani Ngai wa Israeli na ava muthingu na bururi witu economy ne koretwo na thina Jehova Ngai aria marauta mabiacara mwathani gukako kwina thina muingi muno Ngai ona guthukite maundu maingi Jehova ona aria mararuta wira mandikitwo Jehova na makeyandika Jehova awa muthingu baba twahoya mwathani ati ni ungirevive Ngai mwathani ni tondu ni kiugo giaku gitwirite mwathani ithwe tutiri andu akuhoya no ni andu akuheana Jehova Ngai mwathani ni twa confess rucine ruru mwega Ngai ati mwathani ni ungituteithia baba ni tondu ni kiugo giaku kiugite ati andu aku matirethia makihoyaga no rindi ni manori matuaga kuheana Jehova muthingu ni twa confess kiugo kiu giaku mwathani tondu ni gituraga muoyo Jehova ni twagutia na twakwambararia Jehova Ngai na twanderehia ritwa riaku mwathani twaririkana sector ya education mwathani Ngai ni turatia ritwa riaku mwathani ni tondu kuma season ya COVID Ngai awa muthingu ni gukoretwo na class program mwathani
githomo-inĩ gitũ Ngai. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku na tha ciaku Ngai. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ twerekeire season ya igeranio Jehova. Nĩ tũĩ kwĩna grade 6 Mwathani ĩrĩa gũtarĩ kũramenyeka njĩra Mwathani. Awa mũthingu nĩ tũragũtĩĩa Mwathani nĩ tondũ arĩa othe wĩtongoreirie matihotagwo Ngai. Twahoya Mwathani atĩ Ngai nĩ ũngĩ intervene Mwathani igũrũ rĩa task force ĩrĩa ĩraruta wĩra nĩgetha ĩheane direction ya the junior secondary school Mwathani igũrũ gĩkinya January Ngai. Twaririkana also candidates arĩa me class 8 Mwathani ona arĩa merekeire gwĩka KCSE Jehova Ngai. Awa mũthingu Baba marathime Mwathani meke ũndũ mwega Jehova makĩharĩria gwĩka igeranio. Twahoya atĩ wega waku nĩ ũngĩmatungata Ngai. Nĩ tũragũtĩĩa na tũgakwambararia Mwathani tũkauga wĩ mwĩhokeku Mwathani na tha ciaku Mwathani nĩ itũiganĩte Ngai. Nĩ kiugo gĩaku kĩrauga Mwathani ndũrĩtĩkĩra gũtũneana moko-inĩ ma thũ citũ Ngai. Na nĩguo twa confess rũcinĩ rũrũ mwega Mwathani nĩ tondũ mũcukani ndarĩtũthekerera Mwathani nĩ tondũ Mwathani nĩ ũgũtũhotanĩra Ngai. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani twakũnenehia Ngai. Twaririkana ndungata yaku ĩkĩrũgama kũrĩa ndeto ciaku Ngai. Twaririkana Mwathani atĩ nĩ ũngĩmĩhũthĩra ta coro Mwathani. Ona ithuĩ Mwathani nĩ ũngĩnyita meciria maitũ mĩgwate Mwathani nĩgetha matuĩke a kũhorera na kũigua kiugo gĩaku Ngai kũringana na ũrĩa ũmĩtũmĩte Mwathani. Twĩke wega o ithuothe o mũndũ o kahinda gake Ngai. Cemania na ithuĩ na njĩra ya mwanya Mwathani nĩ tondũ ndũrĩ waharĩrĩria metha toya mabata marĩ Jehova. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani na twakwambararia twerekereria moko-inĩ maku tũĩ we wĩ hinya na ningĩ wĩ mũtugi na wĩ mwĩhokeku Mwathani na nĩ ũtũiganĩte. Wega waku nĩguo tũiganĩte Mwathani twerekereria moko-inĩ maku o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo kũu igũrũ. Tũamũthĩ irio citũ cia gũtũigana no tuohere mehia maitũ torĩ thĩ twagĩra matũragia ndũgatũe magerio-inĩ no ũtũhonokie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani agocwo. Praise the Lord. Thengio nĩ ũndũ wa ihinda rĩu session iyo ya mahoya mara ithuĩ twetwara mbere ya Ngai na twahera twacokia ngatho ona twa intercede. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa gwĩka presentations na tũkwambĩrĩrio nĩ Raymond na team yake. Raymond na team yake. Choirs nĩ magĩũke. Raymond nĩ agũka next. Choir wajipange, choir, men choir and also the other choir.
kwako nitajivisha maji hayo na damu yaliyotoka humu. Unisafi na dhambi, unifanya mshindi. Unisafi na dhambi, unifanya mshindi. Kwa kazi zote pia zitimizi sheria, nijapofanya bidii nikilia na kudhi, hayaishi makosa, ndiwe wa kuokoa. Hayaishi makosa, ndiwe wa kuokoa. Sina cha mkononi, naja msalabani, nilitupu nifike, nilimnyonge nishike, nilimchafu naja, nioshe nisijafa, nilimchafu naja, nioshe nisijafa. Nikungojapo chini na kwenda kaburini, nipapo mbinguni na kukuona enzini, roho yangu na iwe ndani mwako wewe, roho yangu na iwe ndani mwako wewe, roho yangu na iwe ndani mwako wewe, roho yangu na iwe ndani mwako wewe. Panda gari, panda gari la Mwokozi. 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 Panda gari, panda gari la Mwokozi.
Maria Gaia gaitereria gokoreno ningakena dae omoyo ne papa ona dhobe yakwa nongamekenera Shekina Bedinego, Magemine, Dobesha, Megokode, Naganyeri, Nodo, Alekyoake, Alekenya, Dai, Wakade, Wokode, Goloya, Kwane, Ole, Marakara, Maria Gaia, Gaiteria, Gokodena, Ningakena dae omoyo ne papa ona dhobe yakwa nongamekenera Umbeake dekara dera kohete Nyojoli kede yawewe nainya Yuga kena wae omoyo ne papa Ona dhobe akude ukamekenera Golo yakwa ne oleile marakara Maria Gaia gaitereria gokodeno ningakena dae omoyo ne papa ona dhobe yakwa nongamekenera Golo yakwa ne oleile marakara Maria Gaia gaitereria gokodeno ningakena dae omoyo ne papa ona dhobe yakwa nongamekenera Golo yakwa ne oleile marakara Maria Gaia gaitereria gokodeno ningakena dae omoyo ne papa ona dhobe yakwa nongamekenera make nĩmatũkenia mũno mahũrĩre irũhĩ rwega Njeri nĩ atũinĩre Njeri tũinĩre Mathari agocwo nĩkũmũina rwĩmbo nĩgũkwathimwo nĩ Ngai na mũthikĩrie kiugo na rĩngĩ nĩ mũrũĩ ngonyinithie kuma o kĩambĩrĩria gĩa kũmba igũrũ na thĩ niĩ ndaiga mũndũ wakwa ndundu tondũ nĩ ndĩmwĩraga ũrĩa wothe kwenda nake agethurĩra njĩra yake tonya ithabinda-inĩ mũhonokio thakame-inĩ ya Jesũ nĩ thabina ya mũico anga thabina ya raika magĩtonya uraya uraregine maninirwo tonya mũririkane mũrĩmi ũmwe wa tene irio ciake nĩ ciaciarire mũno na rĩrĩa cionanagia araramia makũmbĩ kũmwĩra mwĩro wako ũtigatonya ithabina-inĩ mũhonokio thakame-inĩ ya Jesũ nĩ thabina ya mũico anga thabina ya raika magĩtonya uraya uraregine maninirwo wenda mũririkane mũtoka mayubu marĩ mbere wa igũrũ na wa thĩ ĩno wa gũkũ thĩ wa thino mothe nĩ mũcukani ahotana igenge gũcokeria tonya ithabina-inĩ mũhonokio thakame-inĩ ya Jesũ nĩ thabina ya mũico anga thabina ya raika magĩtonya
iraregi maninirwo Naine monokyo Ene anjeso Teka pina ya moisho Nua kada vina Etonya Bula yoira Dito Tonya ida pina ye monokyo Neine anjeso Nida pina ya moisho Akada pina Aleka magetonya Pula ya ira legine maniniro Naine monokyo Neine anjeso Nida pina ya moisho Akada pina Yareka magetonya Ula ya ira legine maniniro Naida pina ine monokyo Neine anjeso Nida pina ya moisho Akada pina Yareka magetonya Ula ya ira legine maniniro Kapina ine monokyo Kameine anjeso Nida pina ya moisho Lua kada pina Yareka magetonya Ula ya ira legine maniniro It has a message. Message ni mo meiguete. Mwathani arogocwo. Thengiũ mũno Jerry. Ũrauma kuma ngoro-inĩ, ona ti kũrora kinya TV kana karatathi. It is from the heart. Praise the Lord. Otugi district ukai mũtũ-inĩre. Everyone wa Otugi ukai tũine. Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima, ni dawa yake njema. Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, peke
Praise team. Praise team. Mashegera akero wediere na thayo ire wakunde murehe mondo na twere rwako nyambo nyondo wathire kuingia akapatana ruoro na gaikoroka itherero ire thero na ithuero hatare mondo kimuria kiuria mwihoko werutire nĩguo ngwĩre nĩtũrĩre na thayũ harĩa handĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe ithe tiwe Ngai ithe tiwe Jesũ ithe tiwe Roho ithe tinyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ musharomeya nĩgĩkuũ na niĩ ngakĩnyitwo nĩ kĩeha na kĩgirĩko kĩnene ngakĩoya kagondu gakwa ngatwarĩra mũthĩnjĩri rute igongona rĩa njino ũire tuĩke horohio ya mawĩhia makwa kwege mwihoko werutire nĩguo ngwĩre nĩtũrĩre na thayũ harĩa handĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe ithe tiwe Ngai ithe tiwe Jesũ ithe tiwe Roho ithe tinyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ nĩ wendo ndaigana gũgũkararia Roho waku agĩtuĩka mũira wa ma wamũriũkia gũrĩakuo watho ũrĩa wathitangaga ũkĩwamba mũtĩ igũrũ gĩtũrĩre ndĩkenere hatarĩ mũndũ kĩnjũria kĩũria Mwathani watũmire ngoro yaku ĩgĩe mwĩhoko werutire nĩguo ngwĩre nĩtũrĩre na thayũ harĩa handĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe ithe tiwe Ngai ithe tiwe Jesũ ithe tiwe Roho ithe tinyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ ngoma harĩa handĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe harĩa handĩkĩtwo nĩ mwĩhia ũkĩandĩka nĩ mũthingu harĩa handĩkĩtwo ndĩ wa gũkua ũkĩandĩka ndĩtũrĩre rĩu no nyambate rũgũrũ na njikũrũkie itherero irathĩro na ithũĩro hatarĩ mũndũ ũngĩnjũria kĩũria ithe tiwe Mwathani watũmire ngoro yaku ĩgĩe mwĩhoko
werutire nĩguo ngwĩre nĩtũrĩre na thayũ harĩa handĩkĩtwo nĩ thirĩ ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe ithuĩ tiwe Ngai ithuĩ tiwe Jesũ ithuĩ tiwe Roho ithuĩ tinyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ ithuĩ tiwe Mwathani ngoro yakwa ĩrĩ mwĩhoko werutire nĩguo ngwĩre nĩtũrĩre na thayũ harĩa handĩkĩtwo nĩ thirĩ ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe ithuĩ tiwe Ngai ithuĩ tiwe Jesũ ithuĩ tiwe Roho ithuĩ tinyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ. Masquire mũgũtũtongoria na masquire nĩgetha mũndũ o wothe aine yokire kanitha wa Ngai tũkene. Mwathani aheo goci ithuothe reke itũrũgame na magũrũ maitũ nĩgetha tũgoce Mwathani. Toka
amen, amen. Nitwakena nĩ ũndũ wa kũinĩra Ngai, Ngai nĩ akenagio nĩ ngoro njega iramũinĩra. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkwenda kũigua imenyithia, intimations. Elder Moshe. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Tore arathime. Ndũkĩhũkĩre mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre wĩ mũrathime nĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩakwa nĩ Elizabeth Ngima wa Moshe. Jesu nĩ mwathani na nĩ mũhonokia wakwa. Nĩ ahonoketie na akahe kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Na ũcio nĩguo thingataga o gwata mũthenya wa ũmũthĩ. Kwa mweke ũndũ mũnyite ũgeni inyuothe mũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩgetha tũgoce Ngai witũ, tũmwambararie na tũmũtĩithie, ona makĩria kũigua ndũmĩrĩri yake mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngũnyita ũgeni, ageni othe arĩa mangĩkorwo matũgeneire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩ ngũmoria na gĩtĩo marũgame, nĩgetha tũmagwate ũgeni na njĩra ya mwanya. Ageni othe metĩkĩre kũrũgama ihinda rĩao. Ndĩrona ũmwe harĩa. Nĩageithio nĩ deacons. There are 2, there are 3. Nĩtũma appreciate. Tũkenete nĩ inyuĩ gũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Ũikara rũgamĩte ũguo nginya ũgeithio nĩ deacon. Agĩkorwo gũkũ gũikara, ngũkũria na gĩtĩo wĩyandĩkithie thĩinĩ wa wabici citũ. Waumĩra mũrango ũyũ wabici citũ ikorwo na hau mbere. Agĩkorwo gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ tu, tũgũtũmana ngeithi cia wendo wa Mwathani, ũgeithanie kũrĩa ũtungatagĩrwo. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ kũnyita ũgeni arĩa maratwĩrorera ng'enda-inĩ. Tũcoketie ngatho nĩ tondũ wa gũthura service ĩno na nĩgetha mũtungatĩrwo thĩinĩ wayo. Tũrakena nĩ inyuĩ, nĩ tũracokia ngatho na nĩ support ciothe iria mũtũheaga. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ngũnyita ũgeni mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, Evangelist Peter Gatangi, kuma kũrĩa PCA Mũrũgũrũ, Kagumo Parish, Nyeri Presbytery. Karibu mũno thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ. Ũgĩtwĩra ũrĩa Ngai agũtũmĩte ũtwĩre, na nĩ tũkwamũkĩra na tũtuĩke a gwĩka kũringana na wendi wa Ngai. Reke tũ appreciate mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ o hamwe na spouse wake. Nĩ tũkũnyita ũgeni District on duty, Otugi District. Nĩ mokire tene mũno thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kuma rũcinĩ. Nĩ matungatĩte. Ngai amũrathime na mwĩke wega, mũgĩthiĩ na mbere kũruta wĩra mũgũnda-inĩ wa Mwathani, nĩ tondũ it's not in vain. Ngai no arĩthiaga na mbere na kũmũrathima na kũmwĩka wega. Nĩ group on duty next Sunday nĩ deacons na CAC session. Deacons magatungata rũcinĩ thĩinĩ wa English service, nayo CAC session nĩ gakorwo gũkũ nĩ ũndũ wa English service na ordination ya elders. District fellowship. District citũ ika fellowship tao Jerusalem District nĩ mũthenya ũcio wa Wednesday gũkũ kanitha-inĩ 4:45 p.m. Thursday twĩna Macedonia gũkũ kanitha-inĩ 4:45 p.m. na twĩna Emmanuel magacemania kwa Mercy Kahanya ũrĩa ũikaraga opposite kanitha-inĩ ũyũ witũ, na nĩ thaa 11 tigĩtie 15. Friday twĩna district icio ciĩ hau. District icio ciĩ hau igacemania mũthenya gũkũ kanitha-inĩ 4:45, na district ici ingĩ nĩ Peniel magacemania Youth Hall thaa 11. Shunem magacemania mũciĩ gwa Charity wa Maĩ ũrĩa ũikaraga opposite birth certificate registration office kũrĩa Blue Valley, na nĩ thaa 11. Neema magacemania kwa Mrs. Jane Nyambura oĩkaine rĩngĩ Mama Shiko, aikaraga kũrĩa New Rakasa House next to Kĩamariga stage, na nĩ thaa 11. Bethlehem District nao magacemania kwa Margaret Warĩnga kũrĩa gĩa Kairũ. Tumaini nao magacemania AP Chapel o thaa icio cia thaa 11.
ordination of elders. Kwamura athuri a kanitha. Kiama gĩa Succession ya Karatina kĩrĩa kĩagomanĩte kanitha-inĩ wa PC Karatina mweri 28 wa gatano 2022 minute 444/28/5/2022 nĩkĩonire atĩ wĩra wa parish ya Karatina nĩ ũingĩhĩte na nĩ kũbataire atĩ athuri angĩ a kanitha mamũrwo. Kĩama gĩa Succession gĩkĩorota andũ amwe mekuonwo ta mena ũhoti wa kũruta wĩra ũcio na morio kana nĩ megwĩtĩkĩra magĩtĩkĩra. Nayo Presbytery ya Kirimara West nĩ amenyithirio ũhoro wĩgiĩ kuongerereka kwa wĩra na ihoya rĩa kwamũra athuri angĩ a kanitha rĩgĩtĩkĩrwo. Presbytery nĩ yaheirwo marĩtwa ma andũ arĩa morotetwo na Presbytery ĩgĩtĩkĩra atĩ mamũrwo. Nĩ gũkwanĩrĩrwo atĩ akorwo kwĩ mũndũ ũĩ ũndũ ũkoniĩ mĩikarĩre kana wĩtĩkio wa andũ aya agwete haha mũhuro ũngĩgiria mamũrwo atĩ matuĩke athuri a kanitha nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ mbere ya Succession ĩrĩa ĩkagomana mũthĩ wa Sunday mweri 30 October 2022 thaa ithatũ kanitha-inĩ wa PC Karatina na oimbũre ũndũ ũcio na kwaga ũndũ ũkumbũrwo hingo ĩyo na wĩkĩrwo kĩhoto. Succession ya parish ya Karatina nĩ ĩgathiĩ na mbere kwamũra andũ acio agwete na kũmatonyia wĩra-inĩ wa ũthuri wa kanitha parish-inĩ ya Karatina. Nao andũ acio nĩo aya: mũciĩ wa Siloam, Dr. Rebecca Njoki Kĩgwa, district ya Gariri; James Njogu wa Njogu, district ya Judea. Mũciĩ wa Nazareth, Sarah Nyoka Fikahuho, district ya Jericho; Charity Waja Mwangi, district ya Bethsaida. Nĩ watho wa Succession ya Karatina kuma kũrĩ session clerk Mrs. Elder Lea Mugure Gitonga. Rĩrĩ nĩrĩo rĩanĩrĩra rĩa gatatũ na rĩa mũthia. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio nĩ gũgakorwo na ordination ĩyo ya elders Sunday ĩno tũroka ya mweri 30, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ tũricenduĩte services citũ tũkauga Eagle Service ĩkambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ ĩthire thaa 4 ĩtigĩtie 20, nayo Kikuyu Service ĩkambĩrĩria thaa 4 irũgamĩte. Koguo nĩ ngũmũria na gĩtĩo mũmaki hau na nĩgetha mũndũ gake ũgacererwo nĩ kanitha. Arũme othe nĩ marorio na gĩtĩo magetĩkĩra gũsupport, meharĩrie gũsupport wĩra wa PSMF mũthenya ũrĩa mahetwo Sunday yao ya mũthenya wa mweri 3 November 2022. Na oho hau arũme nĩ marorio nĩ maramenyithia atĩ prayer breakfast yao ĩrĩa yũkaga mweri ũmwe ĩgakorwo mweri 12 November 2022 6:30 AM. Na arũme othe nĩ anyite ũgeni. Women's Guild nao nĩ maramenyithia atĩ nĩ magakorwo na mahoya marĩa mathiaga o wetatũ gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa wetatũ mweri 26 October 2022 thaa 9:30. Na o hau no marorio matigwo thutha wa service ĩno macemanie o gũkũ kanitha-inĩ. Bethlehem district members nao nĩ marorio macemanie hakuhĩ na gate ya mũtungatĩri thutha wa service ĩno. Nĩ tũgakorwo na gĩathĩ kĩa irio cia Mwathani mũthenya wa Sunday mweri 30 October 2022 thĩinĩ wa gũkũ kanitha-inĩ. Handing over na taking over ya leaders arĩa maramũrirwo nĩ ĩrerwo it take place before 11th November 2022. Mbere ya mweri 11 November ikundi ko ihandĩte over ona andũ acio angĩ othe makorwo mahandĩte over by 11th November
2022. Death announcement. Nĩtũramenyithia kũhurũka kwa Simon Njogu, also known as Mukima, arutaga wĩra harĩa Mukima Chemist. Mahoya nĩ marathiĩ na mbere kũrĩa gwake mũciĩ gĩa Kairũ 4:45 p.m. No ũmũthĩ maranjia thaa kenda. Nĩ mũrorio na gĩtĩo mwĩtĩkĩre gũ-support family ĩyo. Mathiko magakorwo kuo mũthenya wa Wednesday mweri 26/10/2022 kũrĩa mũciĩ kwao gĩa Kaivei, gĩa Kaivei Village, Mathera East, na nĩ thaa 4. Ngai amũrathime na mwĩke wega tondũ wa gũthikĩrĩria ihinda rĩrĩ. Nĩngwĩta chairman nĩgetha atwĩre mũgambo ũrĩa angĩkorwo naguo ũkoniĩ kanitha. Amen. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Mũrĩega. Hamjambo. Hata mimi si jambo pia. Ningwenda kũmũmenyithia atĩ no tũrathiĩ na mbere na kũregister ourselves nĩ tondũ tũgĩte kwĩregister nĩ tondũ wa ũrĩa tũkĩrĩkĩtie kwahũkana na nĩ wega nĩ twathiĩ na mbere na kũregister. Aikũĩ hau na andũ registrĩte, please ĩtĩkĩra kũiyũria kabomu kau nĩgetha wandĩkwo tukimenya turi aigana. Nĩngwenda gũcokeria ngatho members all there, especially nĩ ũndũ wa online viewers. Tukinyiha gũkũ as physical members, online membership nĩ rongerereka. Nĩ twĩ na arũmĩrĩri aingĩ mũno all over the world na thĩinĩ wa Kenya, na tukamacokeria ngatho those online viewers. Mathima mongererekete ona gũkũ ground tũranyiha. Ona ũndũ wa kũgegania nĩ atĩ andũ acio no maheanaga offerings na ũndũ ũcio naguo no tũrathimĩte ta kanitha, na nokĩo tũhotete mahinda maya gwĩtia itĩ. Nĩ twetirie itĩ 100 seats ta ici tũikarĩire na tũraiha deposit nene mũno nĩgetha mambe gũtũma itĩ icio. Twĩna wĩtĩkio atĩ nĩtũkũrutĩrwo ũcio na nĩtũgwĩkĩra itĩ gũkũ balcony, na si no tũgwĩkĩra screens, TV screens igĩrĩ, tondũ ĩyo nĩyo project ĩrĩa ĩ hakuhĩ mũno. Ndĩna wĩtĩkia kũnene atĩ nĩtũkũmĩrĩkia na nĩtũgũthira na nĩtũkũrĩkia ĩyo project ya gwĩkĩra itĩ upstairs o hamwe na TV screens. Ndĩna gwĩtĩkia atĩ twarĩkia project ĩyo rĩu nĩtũkũhota nginya kwambĩrĩria project ya gwaka PCA apartments. Twĩna gũtanya kũnene na kwenda kũnene na gwĩtĩkia Ngai witũ atĩ no tũhote gwaka those apartments. Na ndĩ mwale maretĩkia atĩ ithuĩ no ithuĩ tũgaka apartment icio, nĩ tondũ ithuĩ twĩhokete Ngai wĩ hinya, Ngai ũhotaga. Nĩ tũthiĩte wega, nĩ tũrathiĩ wega, tũtikwamĩte. Nĩ mũteithĩtio nĩ Ngai kũheana na kwenda kũnene mũno. Kĩrĩa kĩnini mũheanaga na kĩrĩa kĩnene mũheanaga. Nĩ twakĩrutithia wĩra wega na no tũrahotire kũrĩha deposit ya twakĩrwo itĩ cia gũtwara kũrĩa balcony. Ona screens nacio no tũkũrehe very very soon. Kwa Ngai amũrathime. My message is we are moving on well, we are doing well, and we are going further together. Mwathani amũrathime mũno. Amen. Mwathani agocwo. Hũrĩrai our chairman rũhĩ. Thank you nĩ ũndũ wa this good information na nĩ wega. Rĩu nĩ hĩndĩ tũkũhoya nĩ ũndũ wa ciana as well as Apostles Creed. Mrs. Muriithi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Mothers arĩa twĩna ciana tũrehe nĩgetha tũhoe hamwe. We know ciana iria ingĩ nyingĩ ciĩ thĩinĩ wa irathi ciao, kwoguo nĩ ngũria kanitha tũkĩhoera aya twĩnao gũkũ. Ngai atũteithie tuge kiugo nĩ ũndũ wa cio angĩ tũtarĩ nao. Otherwise rĩtwa rĩakwa nĩ Mĩrĩ wa Mũrĩithi. Kristo mwana wa Ngai nĩ mwathi na muonokia ngoro yakwa. Ona rĩu ndĩna gĩkeno na thayũ na ngagoca Ngai nĩ ũndũ wa wega wake na wĩhokeku wake nĩ kũmenya this far the Lord has taken me. Mothers, please bring the children. Ciana igĩũka tũrũgame nĩgetha tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe
mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ nde mwene hinya wothe, nĩ akoima kũu, oke gũkwacirithia arĩa marĩ muoyo na arĩa makuĩte. Amen. Rekei tũhoe nĩ ũndũ wa ciana ici, nawe wĩ hau ũhoe kũringana na ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai egũgũteithia. Let's pray. Ngai mwega na mũigua tha, we ũiyũirwo nĩ hinya na ũkaiyũrwo nĩ ũhoti, tũgũkũgoca ona tũgagũtĩĩa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ũyũ watũrehe thĩinĩ wa kĩũngano gĩkĩ Ngai Ithe witũ, na nĩgetha Ngai Ithe witũ arie na ngoro citũ. Nĩ tũkwenda gũkũgoca mũno makĩria Mwathani, ona gũkwĩra nĩ wagĩrĩire, ona gũgũcokeria ngatho Ngai Ithe witũ. Twamenya atĩ iheo ciothe njega ciumaga moko-inĩ maku Mwathani, na rĩu Ngai Ithe witũ nĩ ũtũrathimĩte na ciana ici, ũhete manyina na maithe Ngai Ithe witũ, ũkahe arĩa mamatungatagĩra, ona ũkahe kanitha ũyũ witũ, na nĩgetha Ngai Ithe witũ tũmarere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngai mwega na mũtugi, nĩ tũgũgũcokeria ngatho mũno makĩria, na tũgakũhoya atĩ wĩtĩkĩre kũrathima ciana ici Ngai Ithe witũ, ithiĩ na mbere ikĩnenehaga na ikĩũhĩgaga Mwathani, ikiendagwo nĩ andũ ona ikiendagwo nĩ we Mwathani. Na ciendwo nĩ andũ Ngai no tũretĩkia Ngai Ithe witũ na wacienda atĩ gũtirĩ ũru ona ũmwe ũngĩcikora. Ngai mwega na mũtugi, nĩ ũkũmaitĩrĩria imerera kĩrathimo gĩaku Mwathani, na nĩgetha makũre wega Mwathani. Ngai mwega na mũtugi, na waya nene makinyĩte ĩnji ya gũthiĩ cukuru, no tũrahoya atĩ magĩthiĩ cukuru ũgatwaranaga hamwe nao, na ũkamarathimaga na kĩrathimo gĩaku Mwathani, na makĩria ũkamagitagĩra na ũgitĩri waku Ngai mwega na mũtugi. No tũrahoya nĩ ũndũ wa arĩa matungataga ciana ici, marĩ aciari, marĩ relatives Ngai mwega na mũtugi, marĩ arimũ Ngai Ithe witũ, ona ithuĩ ta kanitha, ũtũteithie ithuothe Ngai Ithe witũ kwĩhokeka harĩ we Mwathani, na nĩgetha Ngai Ithe witũ heana indo cia kũrera ciana ici na kũmatungatĩra na njĩra ĩrĩa ĩngĩkũgocithia Ngai mwega na mũtugi na wendo mũingĩ, na nĩgetha makũre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Ngai mwega na mũigua tha. No tũragũthaitha wĩtĩkĩre kũrathima na kĩrathimo gĩaku ciana ici Ngai, nĩ tondũ nĩ irĩ na kwĩrirĩria kwao Ngai mwega na mũtugi, ona nĩ marĩ na matanya, ona aciari na arĩa mamareraga nĩ marĩ na matanya marĩa menamo nĩ ũndũ wa ciana ici Ngai mwega na mũtugi. Nĩ kiugo gĩaku kĩratwĩra that we delight in you and you shall give us the desires of our heart, na nĩ tũtĩkia mwega na mũtugi nĩ tondũ nĩ tũkwendete na nĩ tũgwĩtigĩrĩte, no ũgwĩtĩkĩra tu gũkinyanĩria merirĩria ma ciana ici Mwathani, na nĩ ũgũmatua o mwana kĩrĩa angĩrirĩria kwenda kana kĩrĩa mũciari wake eriragĩria Ngai mwega na mũtugi. Nĩ tũrenda kũdeclare ta kanitha waku Mwathani atĩ ici ciana nĩ igũtũra nyũmba-inĩ yaku Mwathani, atĩ ici ciana itikanyua ndawa cia kũrebia Mwathani, atĩ tũnua twao tũtikanyua njohi Ngai mwega na mũtugi, magũrũ mao matigathiĩ maũndũ-inĩ ma tũhũ Ngai Ithe witũ, ona kana moko mao na mĩĩrĩ yao ĩke maũndũ marĩa matangĩkũgocithia Mwathani. Na nĩ tũradeclare na tũgetĩkia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo atĩ ciana ici nĩ igũkũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Twakĩmathĩrĩria kĩrathimo gĩaku Mwathani, ũmarathime no monekagĩre. Na ithuĩ ta kanitha twahoya that you may help us to be good role models, na nĩgetha Ngai Ithe witũ tũhote Ngai Ithe witũ gũikara na mĩthiĩre ciana ici ingĩrirĩria gũkobia na ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ twerekereria harĩ we na tũgĩthiĩ na mbere ikarania na ithuĩ no twĩke wega no tũrathime, na tũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Thank you. As they sit, nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũigua maandĩko matheru ma Ngai tũgĩthomerwo nĩ merĩ. Tũgũthomerwo rĩa mbere nĩ Royce, Mathayo 4 1 nginya 11, Matthew chapter 4 1 to 11. The second one will be Jakubu 1 13 to 26.
Mwathani agocwo arita mwakwa ni Wanjikũ wa Kimani na ndĩ mũira wa Kristo nĩ ahonokanagia. Toguo twerwo tũgũthoma Mathayo 4 turutie 1 to 11 tutwarane. Hĩndĩ ĩyo Jesũ nĩ atwarirwo nĩ Roho werũ-inĩ nĩguo akagerio nĩ mũcukani. Nake anina matukũ 40 ehingĩte kũrĩa kĩndũ mũthenya ona ũtukũ. Thutha ũcio akĩigua ahũtiĩ. Nake mũgerania akĩmũkora akĩmwĩra atĩrĩ, ũngĩkorwo nĩwe mũrũ wa Ngai, ĩra mahiga maya matuĩke mĩgate. Nake akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ handĩke atĩ ti mũgate wiki ũtũragia mũndũ muoyo, no nĩ kiugo o gĩothe kĩrĩa kiumaga kanua ka Ngai. Hĩndĩ ĩyo mũcukani akĩmũtwara itũũra rĩrĩa rĩtheru thĩinĩ, akĩmũrũgamia o gathũrũmũindo-inĩ ka hekarũ igũrũ, akĩmwĩra atĩrĩ, ongorwo we nĩwe mũrũ wa Ngai, wĩtungumanie thĩ, tondũ ũhoro nĩ mwandĩke atĩ nĩ agatha araika ake nĩ ũndũ waku, nao nĩ magakwanĩrĩria na moko mao, ndũkae kũgũthwo kũgũrũ nĩ ihiga. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, ona ningĩ nĩ handĩkĩtwo ũũ, ndũkanagerie Mwathani Ngai waku. Ningĩ mũcukani akĩmũtwara kĩrĩma kĩraya mũno, akĩmonia mathamaki mothe ma thĩ ona riri wamo, akĩmwĩra atĩrĩ, macio mothe nĩ ngũkũhe ũngĩtĩkĩra kwĩgũithia thĩ ũngoce. Hĩndĩ ĩyo Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ ndiga Shaitani, tondũ ũhoro nĩ mwandĩke, turagia ndu ũgoce Mwathani Ngai waku na ũmũtungatagĩre owe wiki. Hĩndĩ ĩyo mũcukani akĩmũtiga, na atĩrĩrĩ, araika magĩũka makĩmũtungatĩra. Mwathani arathime ciugo ciake theru. Mwathani agocwo rĩngĩ. Arĩtwa makwa njĩtagwo Mĩrĩ wa Irimũ wa Mĩrũri na ndĩ mũhonoku. Ithoma ritũ rĩa kerĩ twarĩona kuma ibuku rĩa Jakubu ibuku rĩa Jakubu wa mbere, Jakubu 1 Jakubu wa mbere, Jakubu 1 kuma 13 to 26. Jakubu 1 13 to 26. Tuthome. Mũndũ o wothe agerio nĩ atige kuga ndagerio nĩ Ngai, amu Ngai ndangĩhota kũgerio nĩ maũru, nake we mwene ndageragia mũndũ ona ũrĩkũ. No rĩrĩ, o mũndũ nĩ kũgerio ageragio hĩndĩ ĩrĩa ekũgucĩrĩrio nĩ merirĩria make moru, akahenererio nĩmo, namo merirĩria macio magĩa ihu-rĩ, magaciara wĩhia, naguo wĩhia wakũra-rĩ, ũgaciara gĩkuũ. Ariũ a baba inyuĩ nyenda mũno, tigai kũhenio. Ũheani o wothe wa maũndũ mega, ona kĩheo o gĩothe kĩrĩa kĩagĩrĩire kũna, nĩ ciumaga igũrũ,
igaikũrũka ciumĩte kũrĩ ithe witũ mwene motheri ma igũrũ, ũrĩa ũtagariũkaga na ndarĩ na kĩruru gĩa kũgarũrũka. Nĩwe watũciarire na ũhoro ũrĩa wa ma kũringana na ũrĩa eyendeire we mwene, nĩgetha tũtuĩke ta mũtũũrio wa indo iria ombire. Ariũ a Baba, inyuĩ nyenda mũno, nĩ mũĩ ũhoro ũcio, ĩndĩ mũndũ o wothe nĩ ahiũhage gũthikĩrĩria na ndakahĩke kwaria kana kũrakara, nĩ gũkorwo kũrakara kwa mũndũ gũtĩkithagia maũndũ ma ũthingu wa Ngai. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, teaniai maũndũ mothe marĩa mathũku na waganu ũrĩa ũtheaga, na mwĩtĩkĩre mwĩna ũhoreri ũhoro ũrĩa ũhandĩtwo thĩinĩ wanyu, o ũrĩa ũngĩhota kũhonokia mĩoyo yanyu. Ĩndĩ tuĩkai andũ a gwĩkaga ũhoro ũrĩa mũiguĩte, na mũtigatuĩke o a kũiguaga mũtekwĩka, mũkĩĩhenagia inyuene. Amu-rĩ, mũndũ o wothe angĩtuĩka mũigua ũhoro na ti mũwĩki-rĩ, ahanaine na mũndũ ũkwĩrora ũthiũ ũrĩa aciarirwo naguo na gĩcicio, nĩ gũkorwo ekwĩrora agathiĩ akariganĩrwo o rĩmwe nĩ ũrĩa egũtariĩ. 25. No mũndũ ũrĩa ũcũthagĩrĩria watho ũrĩa mwagĩrĩru kũna, o ũrĩa ũtarĩ wa ũkombo-rĩ, na agatũũra aũcũthagĩrĩria-rĩ, ningĩ agakorwo ti mũndũ wa kũigua akariganĩrwo, no nĩ mũndũ ũrĩa ũwĩkaga. Mũndũ ũcio nĩakarathimwo maũndũ marĩa ekaga. Mũndũ o wothe angĩtua mũndũ wa ndini na ndekwĩkĩra mũkwa kanua ohe rũrĩmĩ rwake, no kwĩhenia ehenagia ngoro yake. Ũndini wa mũndũ ũcio no wa tũhũ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Goco thengio nĩ athomi acio matuthomera wega, na nĩ tũkũgoca Ngai, tũharĩrie ngoro citũ nĩgetha tũigue kiugo gĩake. 180 namba 180 na iria ngoro nĩ 207. Nĩkĩ wĩ nakĩo ũtaheirwo? Tũrũgame na igũrũ. Nĩkĩ wĩ nakĩo ũtaheirwo, ndirĩ ndĩ nakĩo itaheirwo, menya ũhane ta ũtaheirwo, ociria Ngai kĩrĩa wĩ nakĩo, ndeithia kũgociragie na kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo. Ngoro mwĩrĩ na meciria ikũ
branches. He who abides in me and I in him, he is that bears much fruit, for apart from me, you can do nothing. Father Lord, ni twagucokeria ngatho na twatea ritwa riaku. Ni wega ni tondu tugi waku ni muingi, wega waku Ngai uturaga naguo tene na tene. Tukite thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, tũrĩ andũ ahũtu na makanyota, tukanoga na ngoro citũ igathuthĩka, na nĩ tũkwenda kwĩneana moko-inĩ maku tũkinyerie wega na ũtugi waku Ngai. Tũrathime na kĩrathimo gĩaku na ũtũkinyerie wega waku Ngai, nĩ twagũthaitha ma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ikarai thĩ. Mwathani agocwo. No nyende ugarũrũkĩre ũcio mũriganĩtie nake mwĩre nĩ ageithio nĩ Gatangi wa Kamudia. Bwana Yesu asifiwe. Njĩtagwo Gatangi Peter na ndĩ mũhonoku. Praise the Lord. Jesu na arĩa kũre me ndũgũ mũno, we nĩ amatongagia ngoro-inĩ ciao. Niĩ na Jesu twĩ ndũgũ, nĩ nyonete ũrĩa Mwathani ekaga arata ake. Praise the Lord. Gĩkũyũ kiugaga njĩra ya mũndũ ũmwe thiagĩrwo gũtuka, na tondũ gũtiuma gũtuku tũgĩũka ndinoka ndĩ nyiki, nĩ tũkire na mũtumia ũrĩ harĩa thutha, akinya thutha witũ, etagwo Beatrice wa Wanyeki, nĩ wa kũrĩa gwitũ. Mwathani agocwo. Na ndoka na mũtumia wakwa, ndũkĩrũgame ũgeithie andũ. Bwana Yesu apewe sifa. Njĩkai ũguo nĩ tondũ wa ũgoci wa Ngai. Mwathani aheo ũgoci. Njĩtagwo Ruso wa Gatangi. Jesu nĩ Mwathani, nĩ ahonoketie rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ. Ngakena nĩ kũmenya atĩ rĩrĩ ti rita rĩakwa rĩa mbere kũrũgama gĩikaro gĩkĩ tiguo. Ndanoka kũmũhe kiugo, twanaranĩria na inyuĩ na ngakena. Tũgĩthiĩ na mbere kũhunjĩrio nĩ mũhunjia wa ũmũthĩ ũhoro wĩgiĩ rũhonge. Ngũkiraga ngeĩra rũcinĩ ndarora mũtĩ ũrĩ haha atĩ niĩ ndĩ o rũhonge. Bwana Yesu asifiwe. Atĩ ndĩ o rũhonge, Jesu nĩwe kĩ? Mũtĩ. Koguo rekei tũikare tũrĩ honge, riũa nĩ rĩkwara, mathĩna nĩ maingĩ, no Jesu arĩ mũtĩ, maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ mwega, nĩ honokete. Amen. Mwathani agocwo. Nĩ tũinaga nyĩmbo ciene. Mwathani agocwo. Na githĩ ti wega tũkĩine. Tũrenda kũina rwĩmbo rwa Charles Kĩng'ori, akamũira tũrĩ ina citũ. Praise the Lord. Citũ tũinagĩra nyũmba gwitũ, twakinya gũciruta kũrĩ andũ nĩ mũrĩcimenya. Mwathani agocwo. Praise the Lord. Daudi nĩakorire Goliath akĩnyũrũria Ngai na kaguoyohia Isiraeli, akĩrũgama akĩigua ũru Ngai akĩnyũrũrio, Ngai akĩmũyohotia akĩmũraga. Daudi nĩakorire Goliath akĩnyũrũria Ngai na kaguoyohia Isiraeli, akĩrũgama akĩigua ũru Ngai akĩnyũrũrio, Ngai akĩmũyohotia akĩmũraga. Na tũngĩinũka atĩa Ngai ũtathegetie, gĩconoko gĩkĩ nyũmba itũ, na tũrathime tũtige kũnyenyagwo, narĩo rĩtwa rĩaku rĩtige kũnyũrũrio. Na tũngĩinũka atĩa Ngai ũtathegetie, haiya gĩconoko gĩkĩ nyũmba itũ, na tũrathime kũnyenyagwo, narĩo rĩtwa rĩaku rĩtige kũnyũrũrio. Goliathu nĩarumaga Ngai atarĩ na guoya, ona karuma mũthamaki wa Isiraeli. Igua nĩoragia thĩinĩ wanyu kaĩ gũtarĩ mũndũ ũngĩrutĩra atĩ nĩguo arũe na niĩ. Goliathu
nĩarumaga Ngai atarĩ na guoya ona karũmba mũthamaki wa Isiraeli nĩma nĩoragia thĩinĩ wanyu kaĩ gũtarĩ mũndũ ũngĩrutĩra atĩ nĩguo arũe naniĩ nama tũngĩinũka atĩa Ngai ũtathegetie gĩconoko gĩkĩ nyũmba itũ nama tũrathime tũtige narĩo rĩtwa rĩaku rĩtiga kũnyũrũrio nama tũngĩinũka atĩa Ngai ũtathegetie gĩconoko gĩkĩ nyũmba itũ tũrathime tũtige kũnyanyagwo narĩo rĩtwa rĩaku rĩtige kũnyũrũrio nĩ kũrĩ maũndũ matũraga matũng'etheire rĩrĩa rĩothe tũtwa rĩa kwarahũka ũgakora kũrĩa twarũgamĩte mbere yaku ũkaigua guoya na ũkoiga wekire rĩoki nĩkore maũndũ matũraga matũng'etheire nama rĩrĩa rĩothe tũtwa rĩa kwarahũka ũgakora kũrĩa twarũgamĩte mbere yaku nama ũkaigua guoya na ũkoiga wekire rĩoki nama tũngĩinũka atĩa Ngai ũtathegetie gĩkĩ nyũmba itũ nama tũrathime tũtige kũnyanyagwo narĩo rĩtwa rĩaku rĩtige kũnyũrũrio nama tũngĩinũka atĩa Ngai ũtathegetie haya gĩconoko gĩkĩ nyũmba itũ nama tũrathime tũtige kũnyanyagwo narĩo rĩtwa rĩaku rĩtige kũnyũrũrio tũine tũngĩinũka atĩa Ngai ũtathegetie gĩconoko gĩkĩ nyũmba itũ tũrathime tũtige kũnyanyagwo narĩo rĩtwa rĩaku rĩtige. Haleluya. Ndũkĩgarũrũkĩre ũcio ũngĩ ũmwĩre ndirainũka ĩra ũcio ũngĩ wega ndirainũka. Praise the Lord. Mwathani agocwo. Niĩ kũndũ gũkũ kwanyu nĩ kwega mũndũ araigua gũikara kuo. Sema amen. Niĩ nĩ ngwenda kũhoya ũndũ ũmwe tu. Harĩ rwĩmbo rũinirwo nĩ andũ a praise rũcinĩ na nĩ ngũĩ nĩ makũrũina hĩndĩ ĩno ĩngĩ rwa Beti Mbayo. Maneno ya kinywa changu wacha yataliwe na wewe Bwana. Maria ku arĩa mainire mũtiũke mũine nĩ ũndũ wakwa njigue wega. Mwathani agocwo. Kana tũtiũkaga nĩtha kũigua wega. Praise the Lord. Ũngĩũka kanitha ũmboekete ũkainũka ũrĩa mũmboeku ũgakua ũrĩa mũmboe. Sema amen. Tũkaga kanitha tũigue wega. Nĩ harĩ mainire ndaigua nĩ ndakinya kwa Mwathani. Wacha yatawaliwe na wewe
Yesu asifiwe. Ni mwa mahore ya rohe. Praise the Lord. This is awesome. Praise the Lord. Chairman, hapa uko na watu wa nguvu na kwa yeli haha na madamu atoinera mwathani agosho kundu guku ni kwega anga kuria Peter augite make ithono ithatu kwahanaga guku mwathani agosho ira cio ngikwa ngai ndikoima ndina ngeithi cianyu kuma kuria Nairobi ndari Zimmerman PCA on Sunday na twari na praise and worship experience na nidaheirwo ngeithi cia guka guku kwanyu muthenya wa umuthi ni mwamukira ngeithi cia ndwanai akanairo mwathani agosho na kou ni maratungata mwathani. Amen. Nigwenda tuthie na mbere na kiugo kia Ngai kuma rucini tukwaragia that we shall overcome na thaa ici ndirenda tuge I am an overcomer. Praise the Lord. Irosio de muhotani. Mwathani agosho. Rwimbo kiria giatuma njuge ruinwo. Ruinwo rukauga ati maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na kule gicigo kirauga kuna nguvu katika maneno. Sema amen. Tell your neighbor there is power in the word. Ndukimwena nage komwena ni kuri na hinya igoro wa kiugo. Mwathani alogocwo. Muthenya wa umuthi tukwaragia uhoro wa magerio. Na ndiuĩ nĩ andũ aigana haha marĩ magerio. Na twambĩrĩirie tuona atĩ magerio nĩ kuhenererio kuria mundu ahenagĩrĩrio, enticement. Praise the Lord. Kuhenererio kuria mundu ekaga atia ahenagĩrĩrio na nigetha one umithio fulani. Na njĩra nguhĩ ingĩaria ũhoro wa magerio nĩ ta kĩrĩa gĩatũmire ũhike kana ũhikanie, tondũ ndwathire kũu nĩ kwenda, ti kwenda wendaga, ni kuhenererio wahenereirio ugĩkora. Sema amen. Ni kuri mundu wokirite akiuga kimundu giki ni ndirake amwe na marigagwo makinyire kũu atia. Sema amen. Praise the Lord. Okagira rucini akora kuri ari akarigwo kundu gukuri ni ati andu akinyire kundu guku. Sema amen. Tero cio ngi ni kuhenererio. Hello. Ni kuri mari haha mereirwo maundu manene, mereirwo ciea maguta na nginya umuthi maturaga buroti ndwihoke Ngai katari kuhenererio. Sema amen. Magerio ni ma muthemba ũrĩkũ ucio? Sema amen. Tondu na niĩ ngĩhikia harusi no kuri mandegangĩte na koguo no nginya ingĩacenjirie tactics nigetha rĩu ũyũ ndagakenyũmbũkie. Sema amen. No nginya ingĩmenyire ngũmũhenereria na kĩ nigetha aingĩre box. Na nĩkĩo tũkĩaria ũhoro wa magerio tũngĩhũthĩra lugha ya gĩrĩu nĩyo tuga nĩ mistari. Nĩ mistari. Mĩhari kana mbuthi. Sema amen. Hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wa ũthamaki ũyũ nĩ twagĩrĩire tũmenye wega, twererwo nĩ kiugo atĩ ithuĩ tũrĩ honge. Sema amen. Na ndirenda gũcoka gĩthomo kĩa rũcinĩ tondũ rĩu tũrĩ kĩngĩ. Nĩ tuonire maũndũ marĩa marĩ ũhoro-inĩ wa rũhonge. I thank God gũkũ kwanyu mwena online no ũhote gũcokera kĩa rũcinĩ. Ithe hau ti hega. No ndirenda gũthiĩ na mbere nginyagia harĩa nginyirie. Tugire kuona mathĩna kana magerio rĩ. Kuona magerio gũtũmaga na kũrehage kũũmĩrĩria. Wagerio waingĩrio box, wakinya gwake mũndũ kĩu ũtũragio nĩ kũũmĩrĩria. Otherwise maumĩria mangĩrĩ maingĩ. Sema amen. Ta njũrĩrio cio ngĩmũriganĩtie ũmĩrĩirie maigana we.
Halo. Bwana Yesu asifiwe. Wagĩa na kũũmĩrĩria Mwathani arogocwo ni nakuo kũũmĩrĩria watũra ũmĩrĩirie ũkadevelop kĩndũ gĩtagwo character ũgatuĩka mũikari mũkagĩa ciana igũtũkĩtie na ikamũtũkia. Mwathani arogocwo rĩu ũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo mũtugo waku, character yaku ikadevelop kuma hau. Sema amen. Character nayo irehage kĩrĩgĩrĩro. Sema amen. Ũgaikaraga we character kũu o kiugaga nĩgũkwagĩra kũrĩa arĩa metĩkĩtie. Wewe mũthuri watũrania na mũndũ ũcio warehire ona angĩkorwo nĩ agũkinyangaga. Sema amen. Halo. Ona angĩkorwo rĩmwe nĩ agũikaragĩra we mũndũ mũrũme ũkainaga rwĩmbo nĩgũgwĩka atĩa kũrĩ arĩa metĩkĩtie. Sema amen. Wawahikire we mũtumia ũkĩhika ũgĩkora mũndũ ũyũ nĩ mũrebi nĩ kanabũ oinaga ũkĩrũgaga ougaga nĩgũkwagĩra. Sema amen. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa wona maũndũ matirathiĩ wega kũrĩ ciana ciaku ũkambĩrĩria kũina rwĩmbo rũngĩ tondũ wĩna kĩrĩgĩrĩro. Praise the Lord. Mũthenya ũmwe Ngai arĩ gwĩkĩra kĩũndũ gũine rũrĩa Elohimu riũa rĩa wega rĩrathĩre na kũrĩa ũrĩ ĩrocio nĩ kĩrĩgĩrĩro. Praise the Lord. Mwathani agocwo. Kana ũgacenjia ũkauga tũtũragio nĩ kwĩyũmia Praise the Lord. That tomorrow shall be greater than today. Sema amen. Gotiramakania oria oikarete no kuhetukira ku develop character nĩũgĩaga no horo wa kũmenya wĩna kĩrĩgĩrĩro. No ndũmwe tũkũrĩkagia tũkona atĩrĩrĩ nakĩo kĩrĩgĩrĩro rĩ gĩticonorithagia mũndũ. Sema amen. Hope does not disappoint. Mwathani agocwo. Gotiramakania ũtwaranĩte mothoni maigana. Gotiramakania ũtwaranĩte mothoni na we ciaku ciothe iraringwo nĩ kĩndũ gĩtagwo hit and run. Ona namba itioyagwo. Sema amen. Joera guoko ũnjĩkĩguo. Bwana asifiwe. Hallelujah. Gotiramakania ũthiĩte graduation ciene cigana. Gotiramakania ũthiĩte kũhingũra nyũmba cia andũ cigana. Sema amen. Ũthiaga kũhingũra ũgĩcoka gũkinya gwaku ũgakora landlord agwetereire tondũ mĩeri nĩ ĩrĩ ndũrĩhĩte no uma kũhingũra yene. Sema amen. Gotiramakania. Hallelujah. Mũhoeire ciea cigana andũ makaruta ũira no ũndũ ũrĩa ũrĩho nĩ atĩrĩrĩ kĩrĩgĩrĩro rĩ gĩticonorithagia mũndũ. Gĩa na kĩrĩgĩrĩro. You will never be disappointed. Sema amen. Gotiramakania ũrĩ na mĩaka ĩigana matukũ no gũthiĩ marathiĩ na ndũrona ta kũrĩagĩra nĩgũkwagĩra. Tũine rĩngĩ nama nĩgũkwagĩra. Twagĩa na kĩrĩgĩrĩro we will never be disappointed. Sema amen. Na nĩkĩo tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ in this world ĩno thĩ tũtũraga
we have two spiritual reality. Twena maroho mere na mothamaki ne maigana ne mere. The number one, it is the kingdom of God, and this is the kingdom area etago ni othamaki wa otheri na othamaki wa ama. This is the first kingdom. Theine wa othamaki oyo ri, othamaki oyo Jesu Kristo newe mothamaki wa othamaki oyo. Hallelujah. Mwathani agocwo. No ndumwe kuri ni ati othamaki oyo turario horo waguo wetagwo uthire wothe ni murihe. This is good. Praise the Lord. Goma nierwo tu. Hare hiro. Goma nierwo tu. Ema. Hone dao. Enegwa. Ogigoka kanitha ukore mundu uracunga kanitha ndukamukirie ndari na kieha ni aramenya ndari thire. Ni warihirwo no ko sema amen. Mwathani arogocwo. Ogigathie kanitha, hallelujah, ukore mundu uraina arugarugite tiga kugio ni stress ni aramenya ndari thire. Hallelujah. Ogikona mware wa ithe witu ahoete rwimbo akaroinare wika akarekia ni kumenya ndire thire ni warihirwo ni Jesu. Sema amen. In this kingdom hinya wothe ukoragwo na Ngai. Sema amen. Na Jesu Kristo agethie iguru tondu niwe muthamaki atigire the power and authority to his people. Sema amen. Tell us you have power and authority. Kingdom number 2, it is the satanic kingdom. Ni othamaki wa saitani. Othamaki wa daimono. Hello? And the king of the kingdom is Satan himself. Mothamaki wa othamaki oyo no ni saitani we mwene. But the Satan has his agents who are called demons. Oyo ni arena aria mamotungataga metagwo daimono. Daimono. Talolocio ngimuriganitie nake omwire daimono. Sema amen. Ene turanyitana. Daimono nicio ikontrolaga othamaki uriku. Na demons ne joru nicio kaga nginya rĩrĩa cio ngĩ nĩciokaga kanitha. Thĩinĩ wa ũthamaki ũyũ wa Saitani naguo nĩ atĩ mũndũ we mwene nĩwe wĩkagĩra thirĩ. You will have to pay the price yourself. Sema amen. Mũndũ nĩwe wĩrĩhagĩra kĩ? Thirĩ. In these kingdoms, mothamaki maya mere, leu kiria mekaga, matolaga mare paralelo. Todo mothamaki maya mere, matiguanaga, ne maloaga. Sema amen. Mwathani arogocwo. Othamaki wa Ngai, no othamaki wa Jesu Kristo, na othamaki wa Saitani, itiguanaga, ne korwa ciĩkaga atia? Iroaga. Praise the Lord. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩreciragia ũhoro wa ũthamaki ũyũ, ndĩraririkanaga ũhoro
ohoro tutarigitwo muno hindi ria turari na ithurano ndiwe we orari wa murengo uriku kai ndathie na kuriu ningi mwathani sema amen ene tajori ucio ngi we orari naku no ndugakwire tigana nake by the way tigana nake tutikaguuria ironda hello no hindi ria mwonire gigithie gutangathwo mwari TV ni o ta uria ndari hindi ya mundu onaga ria arenda iria ramuke kana githĩ tiguo andũ a Ngai mũndũ onaga ĩrĩa areka atĩa ĩrĩa ĩramũkenia andũ a Azimio nĩ kũrĩ ĩrĩa tuonaga mwathani agocwo na andũ a Kenya Kwanza nĩ kũrĩ ĩrĩa mekaga atĩa no ndinauga ndarĩ wa Azimio nĩ tũranyitana niĩ ndinauga ũguo no ndauga nĩ kũrĩ ĩrĩa andũ a Azimio tuonaga na nĩ kũrĩ ĩrĩa andũ a Kenya Kwanza mekaga atĩa monaga ithe mutirakenyita hau riu wega praise the Lord andũ a Azimio tuonaga ĩrĩkũ ndona hata tuonaga Citizen ndiraririkana wega ĩyo nĩyo yarĩ itũ mwathani agocwo sema amen nake arusi monaga ya wonaga ĩrĩkũ K20 K40 TV40 nĩ Ngai mwega sema amen no hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndonire gũtirĩ kũndũ kũrandeithia tondũ ndakinyire ngĩona rĩu gũtirĩ mwana ũrandeithia ndathire ngĩthiĩ ĩrĩa yatigĩtwo thutha biũ yetagwo Kameme TV ĩyo nĩyo ndathire tondũ yaregeire milioni 2 mwathani arogocwo ĩyo nĩyo ndathire ngĩikara praise the Lord ona gĩgĩũka kwanĩrĩrwo yaregeire milioni cigana ĩyo nĩyo yarĩ yakwa ndagĩka ya mũico haleluya no ũndũ ũrĩa wakĩrĩ mwega hĩndĩ ĩrĩa gĩatuĩkire nĩ gũtangathwo magayanirie TV maita maigana na makĩambia kũmũrĩka mothamaki kũrĩa makuma merĩ makamũrĩka Kareni kwa Ruto na makamũrĩka Kareni kwao ni ũndũ ũrĩa wangegirie nĩ ũthamaki ũrĩa ũthiaga sema amen tondũ ndagĩka tũkirakirĩte ngĩona kwa Ruto ngari nĩ ciambia kũingĩha naguo kanduthi thaka we no mamũrĩka mwena wa Raila haleluya ngĩona kũu no nduthi cia gũkua andũ na gũkirĩtwo gũkirwo ngĩmenya haha nĩ gĩthiu sema amen hau ndiarĩ na ũhoro wa kwĩrwo ngĩmenya o rĩmwe nĩ gĩthiru sema amen ona ndiabataraga gĩtangathwo ngĩmenya wakorwo nyuma ya Azimio tũrĩ ahote sema amen no nĩ ndakenire nĩ mũndũ wĩtagwo Odama Orekina haleluya oigire gĩagĩthiĩ twĩroreire sema amen haleluya praise the Lord na nĩho ndathomaga kiugo kĩanjĩraga atĩrĩ the kingdom of God serveth violent and the violent will take it tell us your gĩkĩore ndama praise the Lord we are in the kingdom of God say amen and the kingdom of God will always be fighting with the kingdom of the devil. Say amen. Saitani ona nĩ akũhotwo okaga na mbara cia mĩthemba yothe no nĩ ndĩrenda ngwĩre atĩrĩrĩ from the time of John the Baptist the kingdom of God serveth violent and the violent people shall take it by force. Say amen. Udhamaki oyo Otoirio giginya hande agiginya Itora de Udhamaki oyo twete Udhamaki otoirio giginya hande agiginya Itora de
Matweka mo na dogete ona baraha iginyana. Sema amen. I am an overcomer. Praise the Lord. Mothamaki maya mere matũraga magucagĩrĩria andũ nĩgetha moke mwena wao. Praise the Lord. Ũthamaki ũyũ wa Ngai ũheaga andũ kĩĩrĩgĩrĩro na ũkahe maũndũ ma kũmekĩra ngoro muoyo. Ũthamaki wa Saitani ũtũraga na kĩndũ gĩtagwo magerio, temptations. Sema amen. Ĩrocio ngĩ magerio. Magerio nĩ maingĩ tũrĩ rũgendo-inĩ. Magenaga ndamenya iye kĩrĩti kĩa andũ ama ona twagerio thĩinĩ wa mbuku ya Korintho wa mbere 10:13 ĩtwĩraga wega atĩrĩrĩ, ona mwagerio rĩ mũtigeragio na magerio matarĩ ma ndũire. Sema amen. Praise the Lord. Magerio marĩa wonaga rĩ tiwe wa mbere kagerera, kũrĩ angĩ marĩ mbere yaku. Hallelujah. No ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ Ngai nĩarehaga na ekagĩra mũndũ hinya wa kũhota overcome every kind of temptations. Sema amen. Bwana asifiwe. Ũngĩkaigua kĩgerio nĩũkaririkanaga tiwe wa mbere kũgerio. Jesu Kristo nĩwe wa mbere kũgerio. No ũndũ ũmwe ũrangĩagagia nĩ atĩ Saitani ndarĩ itherũ, ti kahĩĩ. Sema amen. Tero ũcio ũngĩ Saitani ti wa rika rĩaku. Sema amen. Tiga hau tũtindaga tũkiuma tiga teke teke. Saitani ti wa kũringwo iteke. Sema amen. Praise the Lord. Bona tũngiuga teke teke teke, yeah, hatirĩ handũ aragĩa. Sema amen. Njoera guoko ũnjĩke. Bwana asifiwe. Imagine wĩtĩkie ndarĩ itherũ, Jesu Kristo athiĩ kĩrĩma-inĩ a fast for how many days? 40 days. Matukũ 40 atũrĩte kĩrĩma-inĩ na agĩrĩkia kũnina thikũ 40. Jesu gũikũrũka harĩa kĩanda, mũndũ ũrĩa acemania nake no acemanirie nake Saitani. No imako oimako. Sema amen. Atimia gũkũuga amen. Athuri agũkũ semeni amen. Ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ athuri, ũngĩkoima kanitha hĩndĩ ĩyo nĩũkũgocete no kaigua ũrĩa Mwathani arathimanĩte. Ũgĩkinya gwaku nyũmba ũkore mũtimia ihũrĩtie hana gĩtore, tiga kũmaka, ni Saitani. Sema amen. Praise the Lord. Ũgakũranaga ũkamenya na haha nĩ na ndaimono igĩrĩte handũ haha. Ihinda ta rĩrĩ tirio njĩkaga atĩa njaragia, tondũ ndahota kwaria kũrehe thĩna makĩria. Sema amen. Mũtimia ũyũ ũngĩgakorwo ũkĩhoera mũthuri waku atige njohi no hoe matukũ 7 wĩhingĩte kũrĩa na kũnyua. Sema amen. Mũthenya wa 7 oke ona arokaga thaa 5 cia ũtukũ akinya 8 na akinya thaa 8 akũhũre.
Ndukamake tiga kugererio kiriraga. Menyeo ni shaitani. Kurana shaitani. Sema amen. No menyere guthie kumeribiku yariho. Ndakoma daimono ya njohi. Ino yenyaririte gwakwa na ari ha. Ogokeringwo inge ithatu na thia kanywe. Na Ngai atigwo ari o Ngai. Sema amen. Praise the Lord. Joera guoko sema amen. Jesu Kristo uma kerema-ine okacoka akinya haria kianda akora. Hallelujah. Sema amen. Ciarende wa Ngirodi ungigeta mucemanio wite mucemanio ni kuri mundu murwaru murathie kurora wikore muri atatu tiga guthinika ni shaitani. Sema amen. Ni kuri andu maingireirwo magario no Shamani. Oh yeah. Praise the Lord. Ungikona maundu matarathio ria turenda dikoni ndoe no dikoni ne ciyuragia rimwe dikoni ne ciyuragia. Amen. Tuga tutirathie iyo vestry tuone uria nao mange ungiko na hindi ora irio kihoya ndona tariwe wotugi. Sema amen. Ndona tariwe wotu hindi ora irio kihoya mwathani kugia na breakthrough ucoke mwikore muri eri tiga kumaka ni shaitani. Sema amen. Tondu tiwe wa mbere mundu wa mbere kugerio no ni Jesu. Na umire kerema-ine then shaitani ari matharau. Shaitani ari matharau mange moru ma kirathi kia iguru. Imagine aroka kumugeria na kiria aturite agite. Angikorwo niwe muru wa Ngai na hindo twero na akiuma kuo ahutie. Ithu tiwo twerirwo. Ni kiugo akiuma kerema-ine ekite atia? Acoka kinya haria the akora u shaitani aramugeria na ki? Kai. Ndaramwira uru shaitani aramwira aiko niwe muru wa Ngai garura mahiga maya matuike mugate. By the way hata uko mbao sana hakia Mungu hata vyenye na kuangalia na kusheki in the next few minutes you can collapse here, and because you are the son of God. Sema amen. Mwathani arogoco garura mahiga maya matuike migate weke atia urie ugikwiro haha. Sema amen. Na ndeciragia Jesu ni atuikete tempted kwenda kugarura tondu riri duonaga andu aingi tubangaga kwina fasting kwina ki fasting o riria twabanga fasting o muthenya ucio kwina fasting ukagwira ciringi 10,000 utakubangire handu hakiri cikuhuraga ukwamba kuria kanyama. Sema amen. No mwe fast riu hitukagira mukawa-ini riu kahituka ukarigo Ngai wa Israeli riu njike atia mwathani haha Ngai anga ni akwa understand iro cio ngitiwe wa mbere agicoka akigerio na igerio ria keri akihaicio nyumba iguru akirwo wiharulukie. Sema amen. Na Ngai ni agwatha araika makunyitirire nake akimwira it is written ndukanagerie mwathani. Ndagika ya muico amugeririe na kindu kia goro kiria we Jesu Kristo niwe munene wakio akimutwara kirima iguru kiria kia Mount Kenya kiria twahambagia raira akiremera gatagati. Ngai ni mwihokeku mwathani arogoco twendaga tuthie tumuonie twikirima iguru uthamaki uyu wothe. Sema amen. Hello. Tiraira wa mbere kuhambio kirima mwathani arogocwo. Jesu ni ahambitio mbere ya raira. Kwa sababu ahambitio ni shaitani. Sema amen. Akimwira riu uthamaki uyu wothe ni wakwa wa kirima. Hallelujah. Uyu wothe uthamaki ni wao. No nake Jesu Kristo amwirire shame on you devil. Sema amen. Because the kingdom you are showing is mine. And I know that I am taking it in the name of Jesus. Hallelujah. Iro cio ngetiga gwitigira we mwana wa uthamaki. Sema amen. Nie ndingimakio niki kana ki
ona tho ingenyitana ngiri 10 manjokerere, they will not overcome me. I am the Son of the Most High. In Jesus' name. Sema amen. Alekio uho. Jesu Kristo kiria kiotho eraga Saitani amwiraga it is written. Sema amen. For us to overcome temptations, number one, for us to overcome temptations, I have 10 points, I finish. And I pray. Because God is gracious. Number one, know the word. Know the word of God. And be the doer of the word. Know the word of God and be the doer of the word. Sema amen. Mwathani agocwo. Kuri kaundu turari na ko muthenya ungi na mutimio wakwa. O hindi no cukuru iracokago. Na tukigia na kiundu kiritu muno. Na ngira my wife. Tugikinya Juma hwaine ta ihinda ta riri Ngai ni agakorwo ekite. Mutimia wakwa kenjira riu ri rimwe nawe ni ukoragwo tari serious. Guguthia atia ndamweria ni ugutiga urimu wakorwo nduri na witikio ucuhirira witikio-ini waku ucuhirira witikio-ini wakwa because I know God will do it. Sema amen. Nie ndienda kumenya undu uria urakumakia. Menya kiugo kia Ngai, and everything you want you are going to possess it because God is a provider. Sema amen. Damwerie kiugo kihuthu. Silver and gold belongs to God. I don't know how they will come to me. Sema amen. But one thing I know, by Saturday, it will be okay. Praise the Lord. Ona gotia kinyira Saturday, by Friday. Karigani. Sema amen. Todo niki. Kariki. Sema amen. Mwathani arogocwo. Irocio ngemenya kiugo kia Ngai. Na wikaga kiugo kia Ngai. Rekei rimwe tutuike irimu cia kiugo. Take the word as it is. Take it. Kioe no irimu cio. Sema amen. Deria andu azima mani muthenya ungi ndirari kuo kwariria jama ya rume azima mani tiga hindi no ndirari kuo ndameria nginya nyimbo imwe rimwe tugutiga kuina utindage urorete andu makiria nigetha ucoke uine irio njega nyonaga ikirio tondu kurora ikiku ona nie ngaigua ndeririria ona nie no nyende kuria nacio ureria ciakwa cieki nyumba njega nyonaga igiikarwo ngari njega nyonaga igitwarwo higeria wakinya hau ukambia kurira higeria Ngai wakwa ndunyiha tigorimu read the word na ndi na uru na ndi na ria uru. Sema amen. Tell your neighbor, know the word and do the word. Number 2, God does not tempt us. That is the thing. Understand that God does not tempt us. Ogekagwa magerio-ini tiga kuga Ngai ni ara understand. Ngai ndara understand tondu Ngai ndageranagia. Uria Ngai ekaga ni gwikira ekiraga mundu hinya. Sema amen. Ngai ndageranagia ni mwikirani hinya. Wona wa yerio dogatetie Ngai. Ngai ndageranagia ni mwikeneri. Sema amen. Number 3, we are tempted by our own desires. Tutigeragio na kindu kingi, tugeragio na meririria maitu. Mwathani agocwo. And so we must control our desires. No ginya to control meririria maitu. We must have self-control in us.
Sema amen. Mundu ageragio na kiria arenda. Ugakorwo kibatara mbeca ciganona. Oro rimwe ugathii handu ukona mundu ni arekia kibeti. Ngoro igakwira anga ni ngumwitira kana ndige. Sema amen. No gacoka ukoiga atiriri kindu gia kuona ri uyu ni munyaka wao o hau ukambia kwihunjiria watho wa hiti namba 8. Sema amen. Imeragia yobokaga na kiria ikite atia imeretie. Hallelujah. Hende wakamenya oguo ra desire cio guo iragutwaririria noguo we hakuhe na mahitia noguo we hakuhe na kugwa magerio-ini. Sema amen. Tajiriro cio muriganitie control your desires. Praise the Lord. The other one igatwira the tempter is always bringing doubts. The tempter will always bring doubts. Omenyage ogeda ko overcome mushukani. Saitani hede ciothe kiria rehage ni doubts. Ona kora mutimio gwetwo Eva, ithe mutikio Eva. Uria mutimio wa muthuri uria wetagwo Adamu. Nimwe mumenya mutimio ucio. Akorwo ni Saitani, oririo ni Saitani, agangai ni oigete doubt. Agangai no atimia ni moja kaga tondu mwaragia iria muwi na iria muto ni ingicambio ni atimia ndimakaga oru ne jambio ni athuri ugikaigwa ndeto athuri mararia umenye ndeto icio ciena uma handu hari na uma no ugicambio ni atimia we ihoria na wekera hinya maretie iria moe Joy ya igwa kwa timia na ndinibwelete. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya kuigwa magwa mutijorie. Mutijeke atia? Mutijorie. Ate mukugaga ciao. Ngai ucio katare daimono egekira nguo. Riu amberia ndeto icio. Ugicutheria na mambereire hinde ya Eve. Tondu Eve orio ndeto icio nake ambirie kwaria nginya iria oe na iria akiugaga ati mugunda gatagate itunda riari mugunda gatagate agariari kieni agariari nako no nake Saitani akimurehera kindu gigwitwo ganja doubt nigetha twekira doubt tutuaga Ngai wa maheni. We make God to be a liar. The other one, temptations are just a reminder that we are still sinners. Haha ni hega muno. Temptations are the reminder that we are sojourners in this world. Magario matoririkanagia turi ageni na agendi muhuro wake wariwa. Sema amen. Turi agendi ona hetoki uko muhuro yo wariwa nuigo shari zetu sharaja. The other number is that we must understand that when we conquer, we shall receive a reward. Sema amen. Twageire kumenya wona twatoria magerio kwena igai. When we conquer, we shall receive a reward. Sema amen. The other one, negetha dekie, we are told that when we are tempted, praise the Lord, there is a way out. When temptations comes, always God provides a way out. Say amen. Even if you are stricken down. Thine wabuku ya Akorintho wakere muhari chapter 4 muhari wa 8 yugaga atiriri tuhingireirio na mbare ciothe
no totitiganeirio mwathani arogocwo turigagwo ni uria tugwika no to nginya tumetha. Praise the Lord. Kurundwo ni turundagwo no tutininwo fiu. Sema amen. Ono ngikinya ni uhingireirio ni magerio, there is still a way out. Tell us yo gikurio na njira. What shall then separate us from the king, from the love of God? Nekekekeke tutigithukania na wendani wa Kristo. Gotire maundu mago tutigithukania na wendani wa Kristo. Ona inflation yethie iguru, ona goikare atia, we are going to stand firm because there is always a way out. Mwathani arogocwo. Ona ngituika ni ugeririo na magerio urona maya ni magukunina, tiga koigwa tokorwo ni hinya, there is still a way out. Sema amen. Gutiramakania ma challenges maria turagerera, we are coming to church. Tondu ndomwe wathamaki wa shaitani naguo, hindi ya tuikarite uthamaki-ini wa Ngai, rimwe shaitani arehage moritũ nigetha atuonithie kwa Ngai ni kumu. Sema amen. Tugakirehero iundu nditu, urauma kiundu-ini giki ugatoboka giki kingi, ukoima giki ugatoboka giki kingi, kinya ukona ta warogirwo na murogi agikua. No nduri na thina, there is still a way out. And when we conquer every temptations, praise the Lord, kiugo kia Ngai kirandirikania gikandira atiriri, gutiramakania maundu maria maturigiceirie, twina kirigiriro no tukumira na niturahotana. Gutiramakania maria mari thiini wa cie itu, twina kirigiriro no nginya tureina rwimbo rweru. Gutiramakania maria maturigiceirie, when we have hope that we are conquering, we are going to sail to the next level. In the name of Jesus. Rogamai na maguru manyu nigetha tuhoe. Kwina hinya monene nakame This word is telling us that we are still branchings. Ithuĩ twĩhonge na tũikara thĩinĩ wa Kristo, gũtirĩ kĩndũ tũrĩagaga. Rũhonge rũrĩa rũrĩ thĩinĩ wa mũtĩ nĩ rũrĩaga kuma mũtĩ-inĩ ũrĩa ũraheana irio. Ndiramenya nĩ maũndũ marĩkũ makũrigicĩirie, nĩ magerio ma mũthemba ũrĩkũ ũraigua nĩ magũkinyĩtie mũico. Because when the temptations come, sometimes you feel that as if you have come to your end. No, there is always a way out. There is a new beginning. No, kolowega tagateine gaito. No, koloti de keto ne maodo magi morimu. Okogo meida deine wage ikarogiaku. Ona no kone modo akumoroaru. Naniorari gore uniate aogweka. Magario kaigwa ne magoti de kirio kaigwa reuniogo kinyamoisho. There is still God who loves us and who cares about us. No kone odo egwaku gwoku musie oraigwa reuniogo kinyetie moisho. Ono raigwa riu togio hamerigo na umagare. Ono kionekaga ta uikarite wega. But you understand what is going around you. There is still God and there is still a way out. Negweda togena gwetekia Ngai. Kiugo kia turirikania gia twira ate kuona thina gutuba gatumirerie na kuo kumireria gukarehe character ikarehe kirigiriro na kio kirigiriro it will never disappoint. Possibly you are there and you are feeling as if you have come to an end. Negweda kugea na ihoya nawe we ukuigwa ni ukuhota gukinyukia
Okay, just take a step of faith and you come in front and God is going to do something into your life. It doesn't matter what, but take a step of faith. Just make a step of faith. Come here in front. I want to make a prayer. Wewe na ivatalo. Tukiina rebarolo. Chakutumaini sina ila damu yake Yesu. We just want to mention some few things. Kuna nguvu katika maneno. Wewe na ivatalo. Okay, bere tuhoe. Tulikie na kenya yako kuradhima. Chakutumaini sina damu yake Yesu, sina wema wa kutosha. Just make a step of it. Come and we pray together. It doesn't matter the magnitude of the issue, but there is a God in heaven who cares about your life. Wema wa kutosha. There is a God in heaven who cares about us. Just come and we are going to pray together. It doesn't matter if it's your business, it is becoming an issue to you. There is still God in heaven. Just come and we are going to pray together. Etekia kai otigane na thina magario mahotagwo hende ria ndo magwa maruine na kuhoya. And I believe that God is doing something today. There is a visitation that is coming. Possibilities your family dokende ko ino koro ogwo totira ino katwe na geshono korege gainyara twararia geshono. Just make a step of it. Come hatani tosha kwake Yesu nasimama. Mwamba ni salama, siye mwamba ni salama, siye mwamba ni salama. Possibly you are there and you are not born again. Na nawe enda kuneagana na mutorero waku kuri Yesu Kristo. Nduru wahonoka and you want to say yes to Jesus. Oya guoko gwaku na iguru nigetha tuhoe. Ni kuri na mundu kwenda kuhonoka. Nduru wahonoka na ni uraigwa ni kwenda kuhonoka. Uri ha mbere, uri kou thutha. The Lord who saves is here. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, we nĩwe ũratwĩra na kiugo gĩaku atĩ kĩruti kĩa maũru nĩ thakame yaku, kĩrĩhi kĩa mathirĩ nĩ thakame yaku, kĩrĩa kĩngĩtũhonia ngoro no gũgwĩtĩkia. Andũ aya nĩ moya ikinya rĩa wĩtĩkio nĩ tondũ wa maũndũ magereire mĩtũrĩre-inĩ yao. Mwathani ithuĩ na mangĩtwĩra no tũmakire na tũtingĩmateithia, no nĩ tondũ wa kuoya ikinya rĩa gwĩtĩkia moka mbere-inĩ yaku Ngai, na tondũ kiugo gĩaku kĩigana tawe, I declare that you may confirm your word unto this people, Jehovah. Haria maraiguaga nĩ makinyĩte mũico matingĩhota gũkinyũkia rĩngĩ. I declare that you are giving them a new beginning in the name of Jesus. When they have come to their end, Jehovah Lord, you are creating a way out, dear Lord. Mwathani Eldwaya matina igwa gũconoka moka na ikinya rĩa gwĩtĩkia maumĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtheru Mwathani. Amwe nĩ maturĩtie maru, arĩa angĩ moete moko na igũrũ magĩcoka itĩ-inĩ Mwathani. I declare victory is on their side. And I want to declare one thing, Jehovah, they shall testify of your goodness. Netuonete ũrĩa wĩkaga no nĩtuonete ũgĩka Mwathani. Aya maũndũ marĩa matũma maumĩre ona matangĩgwetwo nĩ mũndũ Mwathani githĩ ndũramamenya. Touch them at the point of their need. In the name of Jesus. May you receive your need in Jesus' name. May you receive your issue in the name of Jesus. May you receive it because God has done it in Jesus' name. May God wipe every tear in your eyes. May God give you peace from now henceforth in the name of Jesus. May you celebrate God in all your life. This is a humble prayer of faith in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Kanisa yote tuinue mikono yetu juu kila mmoja wetu. Twehodha hariwe Mwathani ihinda-inĩ rĩrĩ tweneana kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. We declare we are overcomers. Nĩtwa declare in our families we are going to overcome. Nĩtwa declare in all our endeavors we are overcomers. And we declare that this church will never be the same again.
You are taking us to another level. In our families, you are taking us to another level. In our children's, Lord, you are taking them to another level. We surrender all unto you because you are gracious, Father. This is a humble prayer of faith in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. That just say, appreciate God because God is gracious. God loves you. God has done it in Jesus' name. May God bless you as you sit. Sunday, jana nilikuwa pale Kagubiri Girls na walinipea salamu hawa wanafunzi. Kuniko tukolagwo tukitugata Kagubiri Girls maraheire ngeithi. Ni mwaciamukira. Muthenya wa Sunday nigathie Saturday nitakuwa pale Kanjai Reader Seminar Kanjai Parish. Mugihe ngeithi cia gutwara Kanjai kuri atongoria Kanjai nigacitwara. Ni mwahe ngeithi. God loves you. Garurukira ucio ngimwire you are an overcomer. Praise the Lord. Praise God. Muri arathime. Turi arathime. Turi arathime muno nginya ngoro citũ igakena. Nĩ ihinda rĩega rĩa gũcoka thĩinĩ wa mondo citũ na bagi citũ nĩgetha tũnengere Ngai kĩrĩa tũmũreheire. Koguo nĩ hĩndĩ ya mũhothi na nĩ twakena mũno. Thank you so much. That word was very powerful. Nĩ kũhutagia ngoro citũ ikahutia kinya ona mĩtũrĩre-inĩ itũ na kũrĩa tũroimĩte. Mwathani arogocwo. Nĩ hĩndĩ ya mũhothi nĩ deacons na arĩa angĩ nĩ makũruta wĩra ũcio wa mũhothi. Thank you. Na in that context nĩ tũkũinĩrwo nĩ church workers hĩndĩ no tũkĩũngania mũhothi no moke ma present their number.
rĩakwa rũirigo rwakwa rũrũmu ũngĩtirigorĩra baba ngĩtuĩka kĩndũ tũhũ ũngĩtirigorĩra baba ngĩtuĩka kĩndũ tũhũ we wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ngumo nogoci nĩ ciaku Ngai ũtahotagwo kĩhoti wa mothe ndagwa nyarĩrĩ-inĩ ciaku nyambararie rĩtwa rĩaku ndagwa nyarĩrĩ-inĩ ciaku nyambararie rĩtwa rĩaku no gũthingitha ingĩgithaga cia kũnyua inayo ya kũnyua no kũinainainainaga no mũkararia wa uge waku Ngai no kĩruma kĩrĩa kĩrathimĩtwo nĩwe no kĩruma kĩrĩa kĩrathimĩtwo nĩwe wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ngumo nogoci nĩ ciaku Ngai ũtahotagwo kĩhoti wa mothe ndagwa nyarĩrĩ-inĩ ciaku nyambararie rĩtwa rĩaku ndagwa nyarĩrĩ-inĩ ciaku nyambararie rĩtwa rĩaku wanyarĩrĩ-inĩ ciaku nyambararie rĩtwa rĩaku wanyarĩrĩ-inĩ ciaku nyambararie rĩtwa rĩaku wanyarĩrĩ-inĩ ciaku nyambararie rĩtwa rĩaku nĩtwanyiha mbere yaku na twakwambararia na twakena mũno mũno nĩ ũndũ waku nĩtũkũhoire tũkĩambĩrĩria service ya mũthenya wa ũmũthĩ ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ twakwĩra Mwathani twanoka thĩinĩ wa kanitha ĩno maita maingĩ mũno nĩ Sunday nyingĩ twanoka Ngai no ũmũthĩ tũkire twetereire na kũrĩ we tũkire tũkĩhoya kũgarũrĩrwo mũtũrĩre nĩwe tũkire Ngai tũkĩhoya gũcemania nawe nĩtwagĩkena tondũ wamũkĩra nyĩmbo citũ wamũkĩra mahoya maitũ makĩria mothe Ngai waria na ngoro citũ na njĩra ya magegania mũno atwĩra Mwathani ona tũngĩhĩtũkĩra maũndũ marĩkũ kana marĩkũ Mwathani gũtirĩ hĩndĩ ũtarĩtũhe njĩra ya riumĩrĩro Ngai nĩ thengio tondũ nĩtwagĩa hinya mũingĩ mũno Ngai nĩ thengio Mwathani tondũ nĩtwatuĩka kũũmĩrĩrio nĩ thengio Mwathani tondũ nĩtwatuĩka akũgĩa na hinya wa gũthiĩ na mbere ngumono gũciro gũcokerera ona rĩu Mwathani twĩna indo twamũra kuma na iria nyingĩ ũtũhete mawĩra-inĩ maitũ twarehe nĩguo cirute wĩra waku Ngai Mwathani cũthĩrĩria wone Ngai mũndũ wothe watambũrũkia guoko akĩrehe ngatho ciake Mwathani ciamũkĩre rora mũndũ watambũrũkia guoko Mwathani akĩrehe tithe yake tondũ nĩ ũtwĩrĩte tũkũgerie Ngai na nĩtũgũkuona ũkĩhingũra mĩrango yaku ũtũrathime Mwathani
gĩcũthĩrĩrio ũcio warehe na wĩtĩkio no mũhingĩrie marĩa mothe Mwathani wĩranĩire Ngai. He ũngĩ Mwathani warehe nĩguo ahande mbegũ Mwathani ya wĩtĩkio nĩ ũndũ wa ũndũ aragerera Mwathani. Na we Ngai tondũ nĩ wahandĩra baba ũromũcokeria kĩndũ na kĩngĩ Mwathani mwega. Rora ũngĩ wahanda Mwathani kana warehe nĩ ũndũ wa maithori marĩa me thĩinĩ wa gĩikaro gĩake kana me thĩinĩ wa mwĩrĩ wake kana me thĩinĩ wa kũrĩa arutaga wĩra Mwathani. Na tondũ ahanda na nĩwe ahandĩra kũrorete Ngai ũrocemania na mabataro make Mwathani, mũcokerie mahoya make Ngai. Ciothe tũgetĩkia cikũruta wĩra waku Mwathani wa gũtambia na kũrehe ngumo yaku njega thĩinĩ wa thĩ yothe Ngai. Ona rĩu nĩ tũkumagara tume haha Ngai tũthiĩ mĩciĩ-inĩ itũ na mawĩra-inĩ maitũ, twahoya twarane na ithuĩ, tũhe kiumia kĩna umithio, tũhe kiumia gĩa gũgwetha ona gũkwenda na gũgwathĩkĩra. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Naguo wega wa Mwathani tu Jesũ Kristo na wendani waku Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru haraikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Mwathani arogocwo. Nĩ twarĩkia service ĩno ya kerĩ na nĩ tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũcokie mbuku ya Ngai thĩinĩ wa vestry na mũthiĩ na wega na mũgĩe na wiki njega na mũrathimwo na maũndũ macio mothe twerwo tũthiĩ tũmahingie na tũthome kiugo kĩa Ngai. Ngai tũrũgame na igũrũ tũine rwĩmbo 185 na ici igũrũ nĩ 188. Goca Jehova Ngai wa igũrũ. Jehova Ngai wa igũrũ na hinya wa ngoro yaku yothe, no mwene mũno na meciria maku na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe, nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga Mathani nawe ũkamahingia, nĩgũkĩrĩte mahaki mothe, naguo wendani ũgatuĩka igongona, nacio tha igatoria ciira wa Ngai, nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga, na hinya wa mwĩrĩ na ndũgakenio nĩ thũmbĩ ya thĩ, wakinya igũrũ thũmbĩ ĩyo nĩ kuma na ũtheri wayo ũgatuĩka nduma, nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga, wĩnyihie mũno rĩrĩa wĩ gũkũ thĩ, wĩrĩgĩrĩire muoyo wa Jesũ, na nĩ ũkaheo thũmbĩ ya ũthamaki, ndũrĩrĩ ciothe irũrũnganĩte, ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga, nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga.